iri thi muno makiria ni kumana na mirurungano ya Azimio iria yambiriirie icigo-ini imwe cia mucii munene wa Nairobi. No na kuri uguo mihango ya ukui no irathie na mbere na banini ya ngari cia ukui wa muingi igithie na mbere na mihango yao ya oro muthenya. Batarwa Mwangi ni mwandiki witu na gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi, ndirenda tunyitanira nake nigetha tumenyithie ari maundu mahana atia. Batarwa gikorwo nurajigua geithika tumenyithie maundu mahana atia, no twire we mwena uriku wa Nairobi. Shimuga kwa mukira na njira njega na kwa ihinda riri tuguo agitariria ni ati mihango ya ukui kagugikorwo githie na mbere o wega, no ndagika nini hituku haria turi kwa ihinda riri ni barabara-ini ya Ngong Road, na barabara-ini ya Ngong Road ta ndagika 30 kana ithaa rimwe hituku ni twakorwo tukiona bathi imwe yagikorwo igicinirwo haha, na kiria gigithia na mbere ni ati arurungani makwambiriirie na gucina tairi barabara-ini no nja ya thukuru uria ukioikaine ta St Hannah's Preparatory School, na makirikia gugikorwo makimudia tairi haria tuma marikia gukorwo makimudia tairi iria ha barabara-ini maabitha borithi magikorwo mekinyia no thutha wa gugikorwo magikinyia mungethaniro wa kigia na arurungani magikorwo magigitoria ndereba umwe wa bathi na tamita 10 kuma haria turi niho bathi iyo yagikorwo igigicinirwo hau go muhuri wakwa wa bica arageria gukwonia ni ati hau niho agugikorwo agicinirwo bathi imwe ya sako ya compliant, na ndagika o 10 hituku nirio maabitha borithi magikorwo magikigucia bathi iyo na agitwarwo nginyagia ceceni ya borithi iri gikuhiriirie handu haha. Barabara-ini ya Ngong Road gutiri na mihango mingi muno ya kiuteti ikirikwo kuma gukihorerio kwa mururungano ucio kana gukihorerio kwa ngahia icio cikiuma kuo ta ithaa rimwe rihituku, na thutha wakwa kana mukira wa barabara ino no wone maabitha a borithi aria makiambite kambi gicigo-ini giki gugitigirira ati gutiri na mirurungano ungikorwo githie na mbere, ni magikorwo magikihota gukimanage situation iria kiuma kuo kana ni makorwo makihoreria ngahia iria cikiuma kuo na mirurungano ya thira arurungani mathira bara na mihango ya ukui ungirora ni rathie na mbere o uria gukiagiriire kana ni rathie na mbere na njira iria kiagiriire. No mabiacara kumana na giko kiu gia gucinwo kwa bathi iyo, biacara iria igikuhiriirie haha nyingi ciacio ni cia gikorwo igikihingo na cia kihingo aria magikendagia kuo magikorwo magikieherera magietereire kana hihi undu ni gugicokera kana undu ndugugicokera. Tuguthie na mbere tukiroraga na kuma mbere atukinyite hande twamba gwikinyia thiini wa mwena wa Mathare, na mwena wa Mathare ni haria tugithiaga Mathare number 10 haria agikoragwo na ngahi hana ona kuo no twakiona biacara iria igikuhiriirie hau nacio ikirio hinge. No undu wa mwanya ni ati arurungani o muthi ti aingi gukihananio na matuko ma hau kabere, tondu ungiririkana mururungano uria wari ho muthenya wa muthia twari ho kurikiri muthenya wa kana muthenya wa Thursday ya kiri ya muthia mururungano kiria gekiri ho ni mungethaniro murito muno gatagati ka maabitha a borithi na arurungani. No umuthi na baya arurungani ikoneke ri nini, na kiria kiongererekete muno handu hau ni maabitha borithi aria matakihumbite nguo cia ugithie gukingithanira na arurungani, ni maabitha borithi aria magikihumbite taraia. Undu ucio ni tukionete ugikingithanirwo naguo muno ni atongoria a mungithaniro, no undu ucio koneka turahuthika muno muthenya wa umuthi maabitha borithi makiingira nginyagia gicagi-ini kiu kia Mathare na makageria gugikorwo magikigia ngono aria marakienda kururungana ona matari marakinya kanya-ini ga kung'ethanira na maabitha a borithi. Oguo tukiuma haha ni tugukorwo tugithie barabara-ini ingi nigetha tuthie tukimenye niki kiragithie na mbere kundu gugitiganite. No kwa ihinda riri mwena wa Mathare maundu no maragithie na mbere makirio na mung'ethaniro munene gatagati ka maabitha borithi na arurungani ona gwituka na bawe ikirio thi, na kuo mwena wa Ngong Road dayo ni wagicokereria o riria twagikorwo twakinya, no ni twagikorera bathi iyo igikorwo ikieherio haha ikigucio nginya ceceni-ini ya borithi iria kiri hakuhi na maabitha a borithi makiricemba nigetha makionekana ni maguteithiriria ene matuka kana onjoria a gikaro giki gukorwo magicokereria mihango yao. Njokie maro kuri we kuria wa gicimo. Thank you Bataru kuma gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni undu wa riboti iyo, na ni tuguthie na mbere tugikurehagira uhoro wigie riboti ici ciothe cia mirurungano muthenya wa umuthi. Marakiugire ngwataniro ya Azimio maraugire megucokereria mirurungano eno kona-ini ciothe cia bururi wa Kenya, koguo no maundu mamwe ma maria tugukorwo tugitanya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukihungura matura matiganite. Tobe tuthie kuria Kirinyaga, na kuria ikiria kaunti ya Kirinyaga riu nao nimakomithetie mururungano wa ngwataniro ya Azimio na kuria maugite ati nduri na uguni ona umwe ugukorwo kirehe, na riu maroria ngwataniro eno gukorwo ikinina mirurungano eno na
makĩaranĩria na thirikari kũrĩa bunge-inĩ. Aikaria maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrathararia ũthii wa na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu makĩhoya mĩena yerĩ ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kũgĩa na cikaro cia bunge na mambĩke mĩario. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wainainĩ wa Kĩaria angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie woni wa mũingĩ mwena ũcio ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Utajua je kuko na bundles? Nasikia. Kama unasikia? Aya, thengio muno Ngai kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũgĩkĩrikania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwatanĩro ĩno ya Azimio magĩcokereirie mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ndeto ĩgĩthiĩte na mbere na gwĩkũmithio nĩ atongoria kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩa maragĩkiuga hihi mĩrũrũngano ĩno ndĩkĩagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ, na ĩgĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩtakĩagĩrĩire na gũgĩkĩona atĩ nĩ gũgĩkoretwo gũgĩkĩrĩ na rĩtana rĩa thirikari kana kuma kũrĩ mwena wa thirikari, mũtongoria wa bũrũri gũgĩkorwo agĩkĩũria mwena wa mũng'ethanĩro gũgĩkorwo magĩkĩanĩria kũrĩa njĩra kũrĩa bunge-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ aikari a kaunti ya Kenya magĩthiĩte na mbere na ũgĩikia mĩgambo ĩgĩtiganĩte, aingĩ magĩkiuga hihi mĩrũrũngano ĩno ĩgũgĩkorwo ĩgĩthũkia nginya rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩrania na njĩra nenya hihi mũthikabu tũkĩambia nawe na njĩra nenya ũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku na hihi ũgĩgĩtwĩre hau kabere wanagĩkorwo ũgĩkĩnyita mwaho ũyũ wa Azimio mbaru, na rĩngĩ maũndũ marĩa marekwo kwa ihinda rĩrĩ kana mĩrũrũngano ĩratabanio kwa ihinda rĩrĩ, rĩngĩ mũrũgamo wanyu inyuĩ ta ahunjia na aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa nĩ Archbishop Dr. Daniel Jage, chairman wa hunjia ma Kirinyaga, Yes Pastors Forum. Nĩ ngoretwe ndĩ wa ODM makĩria mĩaka 15, njapũtaga mũthuri ti Raila Amolo Odinga, na twĩna vision yake njega mũno ya kuona atĩ no atuĩke mũthamaki wa bũrũri. No bau bakinya nĩ ndona rĩu bena atarĩ, tondu ona twĩna Mheshimiwa Ruto ũyũ ũrathana ũmũthĩ, kwĩna sehemu ĩmwe ya bũrũri twathire na Mheshimiwa Ruto akĩbũrwo mũguĩ ũmwe wa kũgũrũ na akĩbũrwo mũguĩ ũcio twakoragwo ithuĩ tũkĩdemand kana tũkĩenda President Raila Odinga athane. No tũtiarĩ tũĩ nĩ mũthemba wa mũthemba ũyũ, tondu kinya bau akinyĩte Raila ndĩrona ta mũrata wa bũrũri-inĩ, tondu Ruto nĩ ta mwana wake na twatũrĩte twethanaga na kura ciake. Ruto aketha kura cia mũndũ ũcio kuma bĩndĩ ya Pentagon, Ruto atũrĩte asapotaga mũndũ ũti Raila Odinga. No Raila Odinga nĩ aronanio na ndengatho, tondu rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ we endagĩra maũndũ make we mwene, ndarĩ ona bata wa bũrũri. Koguo kwenda kuga atĩrĩrĩ Raila barĩa arĩ andũ nĩ mamũbĩgĩre na mamũmenye wega, tondu tũtũrĩte nake tũtirĩ twamũmenya nĩ bĩndĩ tũramũmenyire. Ta nini yo thĩinĩ wa Mount Kenya region ndoyaga bunjia mothe tũgacemania nĩgetha tũsupport Raila. No ũmũthĩ wĩrora ndĩraruta nĩ kũmera Raila nĩ akinyĩte bandũ agatuĩka mũndũ te mwega bũrũri-inĩ. Tondu rĩrĩ ndũngĩũka wone bũrũri-inĩ wanyitwa nĩ mũndũ mũrata waku ũcoke wambĩrĩrie kũmũingĩrĩra, ũcoke wambĩrĩrie gwĩta nake mathũkangi indo magĩcinaga ngari, ona bĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ anacina ona magari na ageka maũndũ marĩa mangĩ. Koguo Raila nĩ kuonania na raini yake no tigũteithia Kenya, tondu angĩ mũndũ mwega twarie biũ ngĩaria ũguo ta mũbunjia thĩinĩ wa bũrũri witũ angĩcokete mwena wa Ruto, tondu Ruto atũrĩte amũsapotaga, amenye onene wĩna Ruto rĩ no ta ũrĩa wĩnake. No ũmũthĩ ũyũ kũringana na ũrĩa aroneka ndakoragwo na bata wonene, akoragwo na bata wa kũnyarira. Na rĩu nĩ ngwenda gũkũmithia gĩko kĩu areka, no ũndũ ũcio wekwa rĩu ona atĩ ĩyo ti maandamano, ĩyo nĩ criminal. Thirikari itũ nĩyo ekinya rĩu kũrĩ anake acu, ona nĩ kaba o mũndũ anyitwo akĩingĩra gwa thĩinĩ nĩgetha maũndũ acu Raila ambe atigwo iki, tondu ũyũ nĩ this is criminal. Na rĩngĩ mũtungatĩri rĩngĩ mĩario ĩrĩa kana mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo agĩkĩũria gĩtabanĩrio kũrĩa bunge-inĩ, rĩngĩ mĩario ĩno nĩ mũrenda ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere? Mĩario nĩ yagĩrĩire kũthiĩ na mbere, no njoke ndirikanie wega mũndũ ũgwĩtwa Mheshimiwa Ruto nĩ president, na mũthenya wa kwĩbĩta aberwo kĩbanga rũbiũ, na rũbiũ ndanabeyo rwa kũrĩma, rũbiũ ndanabeyo rwa kũthi mũgũnda, atũmĩre rũbiũ rwake rĩu tondu ithuĩ tũtingĩenda bũrũri wa Kenya wambĩrĩrie kũnyarirwo nĩ mũndũ ũmwe. Na mĩario ya rũgano mega tondu nĩ mũkristo, no korwo nĩ niĩ rĩu ndagĩka ĩno na ndĩ mũkristo ũgu, rĩu nĩ kwambĩrĩria tũnyitane na andũ anyambĩrĩria kũmonia discipline ta president wa bũrũri, tũtingĩaria rĩngĩ. No rĩu tondu president nĩ arauga nĩ marie rĩ, ona nĩ nguga nĩ marie ta mũndũ wa Ngai. No ibinda rĩrĩ rĩroneka bũrũri wambe ũthii na mbere, no gũtĩkarĩtwo maandamano. Thirikari itũ borithi nĩ nyingĩ mũno, nĩ irowo mwaka, nĩ irekererue kũndũ kuothe, mũndũ wothe okanethiga kana kĩndũ kĩngĩ akabũrwa thĩinĩ. Maũndũ acu twambe tũminie ũboro wa maandamano, tũcoke twarie maũndũ maya mangĩ. No kũngĩgĩtuĩka Raila atĩ arĩoyaga gĩtĩ o andamana na athũkĩtie indo ciene na ndarĩ bagarĩ, ũndũ ũcio nĩ mũru. Na tondu
ndua ko ngari mbe unda gekeno ekwendeka ngari yebite Rairambe aribe we mwe to wira uriku tondu mwe yanyitagwa ni undu riri ni amenyeka ena andu ake we mwenye ngani ino ya gucina ngari riu ndagapemberecwo na ndakabewe nafasi wira wake ni muthiru kuringana uria karite tondu ni kunyarira aranyarira neyo ni criminal na twokirira ta criminal no uboro wa miario ni maria na mheshimiwa president tondu ni mamoyora mararia no uboro wa Kenya andu matikathukiru ni undu wa biba ya mundu thank you muno riu ni ritana afuku mu kaunti-ini ya Kenya na niyo kirugameire thikabu kana atongoria makanitha kaunti-ini ya Kirinyaga agikikia ritana ria kere kigie mirurungano iria ikoretwo ku bũrũri-inĩ gũgĩkĩũria atongoria maiko maikeranĩria na gũgĩkorwo tũgĩkĩrigĩrĩria wanangĩki wa indo o ũndũ ũmwe na biacara kuma gũkũ bũrũri-inĩ kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kĩagũcokeria moro mwena waku wa studio. Thegio wainaina kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga no turathie na mbere tugithikagiriria maoni oro undu umwe na ritana ria muingi uhoro wigie muthenya wa umuthi wa maandamano ndaiga no marathie na mbere na gwithegea na guku mucii wa Nairobi ni mambiriirie icigo-ini imwe ni gukorwo gigutwara thiini wa icigo icio no mbere ndaya ketombe tuthie kuria kaunti-ini ya Mombatha na kuria rumiriria muhunjia Ezekiel Odero ni mathiete na mbere na kurungana na kugomana nja wa igoti ria Shanzu guku ni kaunti-ini ya Mombatha na kuria igoti ritanyitwo gukorwo rikiruta watho wa kana hihi ni megukorwo magitikiria maabitha a borithi guthie na mbere na kumuhingira kana hihi ni egukorwo akirekererio umuthi. Pastor Ezekiel Odero aikirio ngono kiumia kihituku na koretwo gikuruhanio na ikuo cia rumiriria kanitha wake oro undu umwe na mahunjio mogomu oro undu umwe na kuhinyiriria andu makorwo makihinga akiahinya na kwaga kuria na kunyua. Tuthie mwe kwa mwe tunyitanire na Ndegwa wa Gathungu ni mwandiki witu kuma mwena wa gicua-ini. Ndegwa tumenyithie cira uyu ukinyite ha na undu uyu hihi utgitanyitwo guthie gwa kahinda kaigana atia kuona kuma kiumia kihituku no ndeto cia Ezekiel na Mackenzie. Thengio muno gicimo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena uyu wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na hatiri undu tanganja no uguo wa gweta ni ati twetereire gukorwo tuki igoti ria Shanzu muhunjia Ezekiel akorwo agikinyio thiini wa igoti muthenya wa umuthi na ta uguo rona gicicio-ini giaku ni ati aya ni etikia na arumiriri a muhunjia Ezekiel Odero kuria mekinyetie kwa wingi niguo hihi makorwo magithikiriria na kurugama nake igoti ria Shanzu rigukorwo rikiruta mwerekera wa kana ni egukorwo akirekererio kana igoti riri ni rigwitikiria maabitha a uthuthuria mathie na mbere na kumuhingiriria niguo mathie na mbere na uthuthuria gwa thiku 30 iria mahoete na kuma orucini etikia aya mathiete na mbere na kwa guikara kihingo-ini giki magieterera muhunjia akorwo agikinyio thiini wa igoti riri no kuringana na ndumiriri ira twamukirite kuma igoti-ini ria Shanzu ni ati muhunjia Ezekiel Odero egukorwo agikinyio thiini wa igoti riri mathaa-ini ma thaa 8 na ni turikitie kuona mawakiri ake nio Cliff Ombeta na Daston Omari mekinyitie thiini wa igoti riri magithie na mbere na kumweterera undu uria thiete na mbere na kwiyumiria ni ati etikia aya mathiete na mbere na kwamba hema makiinaga nyimbo o hamwe na kuhoya makiuga ati mari na mwihoko ati kihoto ni gikuoneka na niguo muhunjia wao akorwo akirekererio. Nitukuririkana ati akinyitio thiini wa igoti riri ria Shanzu kuria atanyitwo kuhingurirwo thitango cia gukorwo akihunjia kirira kiruru kia dini o hamwe na ucenjania kana uhorania wa mbeca o hamwe na njuragano na hihi maabitha a borithi ni mahoete ihinda ria thiku 30 makorwo magithuthuria kinyi na uhoro ungi wakorwo gwitukinyira tuyaha gicimo ni ati muhunjia wa kuria mwena wa Kilifi niwe Paul Mackenzie nake ni akurikitie gukinywo thiini wa igoti mwena wa tauni-ini ya Marindi na ni ati uhoro uria twikirite mukonde ni ati ni egukorwo akireho thiini wa igoti riri ria Shanzu
niguo hihi makoro makinyitithanio thiini wa cira na hihi makoro magithomerwo thitango imwe na muhunjia uyu twetereire thiini wa gikaro giki kia igoti ria Shanzu. Koguo no tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu marathie na mbere, tikia ni uramona no mathiete na mbere ona thengia ati ni kuri na dalili ya gukorwo na mbura, no ni mathiete na mbere na kumiriria na njira nene muno, magithiaga na mbere na kuina na kuhoya. Koguo gicimo uguo niguo maundu mahana kahinda-ini gaka, wona muhunjia uyu akorwo agikinyio thiini wa igoti riri o hamwe na aria megukorwo makirutwo mwena uria wa Marindi riria megukorwo magikinyio igoti-ini riri ria Shanzu mbere ya mucirithania Joe Omindo. Ni tugukorwo tukira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu marathie na mbere. Gicimo utangikorwo na kiuria njokie mwaro kuri we wiko nä tå gå thiä na mbere tå kä rå managä rä ra na riboti ä yo kuma mwena å cio wa gĩcũa-inĩ å gä tå menyithie ndeto icio cia Ezekiel iria ciragä thiä na mbere kwa ndagä na må rero wa Kameme TV. Ndenda twambe tå ikä ria oro hanini, no nä ngå cokereria na ngä cokereria tå gå korwo tå gethana na andä ki aitå arä a mathiä te na mbere na kwä banga nä getha matå menyithie matå ra-inä mao å rä a maå ndå maikarä te. Ndå gathiä kå raihu. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Twina ndumiriri njega kuri we mwiroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku, na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuhitukira Jesu, reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndurumeni Matuuraini. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa aikari taũni-inĩ ya Murang'a nĩmaugĩte atĩ nĩmekũnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, makiuga atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno na thirikari ndĩonanĩtie dalili oro ciothe cia gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Wambui wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria kuma kũrĩa Murang'a. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tumenyithie aikari ya Murang'a marenda atĩa. Ngatho gĩcimu na ndĩrehoka wĩ thayũ na no ũrathiĩ na mbere na kũraga mĩrũthi mĩkuũ, na niĩ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Ta ũguo waiga gĩcimu, kũrĩ na mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na makĩria mũno mwena wa Nairobi, kũrĩa arũmĩrĩri a Azimio la Umoja makoretwo magĩtetia thirikari ya mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, makauga gĩthurano nĩ kĩairwo, makauga save hingũrwo na maũndũ maingĩ kondorita. Nakuo gũkũ mwena wa Murang'a kũrĩ maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru maandamano maya na makauga ona nĩ hagũkinya handũ onao makorwo makiumĩra bara na kũria thirikari nĩ batie gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria Azimio la Umoja. Reke tũnyitanĩre nao nĩgetha matũhe mawoni mao. Ngwambia nawe mũthuri ũngĩrũgamĩra ro haha, hihi rĩtwa rĩaku no twĩre nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũma muge nĩ mũranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere? Halo, njĩtagwo Kisho wa taxi, ngoragwo haha Murang'a taũni, hũraga biacara ya taxi. Ithuĩ nĩ tũranyita maandamano mathi na mbere nĩguo tũgũithĩrio ngarama ya mũtũrĩre. Wa mbere indo cia kũrĩa igwe, maguta magwe, na wa kerĩ niĩ ngĩsapoti maandamano maya, ndĩramasapoti ndĩ ta mũgĩkũyũ ngiuga mũndũ ũrĩa tũrorete tumĩte thutha tũrĩ ta Gĩkũyũ, niĩ ndĩ ũmwe nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũndũ atigano nake nĩgetha na ithuĩ tũgĩsapoti maandamano maya tũme tũrasapoti njamba itũ. Uhuru nĩwe mũndũ witũ wa mũico ũrĩa tũgathikĩrĩria, nĩ wega. Haya, ũkana we ũtũhe mawoni maku megiĩ ndeto ĩno ya mĩrũrũngano. Thengio, hamarĩtwa njĩtagwo Ngũgĩ wa Mbũrũ mũgacikũ wa gũkũ Murang'a, mũhũri wa biacara. Hakwa niĩ ndikũnyita maandamano mbaru ndĩ mwena wa Azimio kana ndĩ mwena wa thirikari, tondũ wa mbere niĩ ndarĩ mwena wa thirikari na ndikiumĩte mwena wa thirikari, no ndandĩũĩ thirikari kana mwena wa opposition. Ndayahũta nĩ yahũta, ndimenyaga we wĩ mwena wa thirikari kana wĩ mwena wa opposition. Tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte igũrũ. Thaa ici maguta ma either nĩ tawa kana nĩ ma betũrũ me igũrũ mũno. Mũtu nĩ tũrerwo nĩ gũgĩcuka mbei, no mũtu ndũrĩ ũracuka mbei kwaria ũhoro wa ma. Nĩ wega tũkaragia mana gĩciko gĩtwo gĩciko. Koguo rĩ, ngĩnyita maandamano mbaru rĩ, ndĩ mwena wa thirikari rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kwĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ magoka, nĩ tũtige kũheo ũhoro wa mĩaka ĩgoka. Nĩ twĩrwo thaa ici atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũyũ wĩ haha thĩ rĩ, egũteithĩka atĩa thaa ici harĩa tũkinyĩte. Na njuge kaũndũ kangĩ, kwandamana to gũthiĩ kumĩra bara kuoya mathĩgĩ. Ona rĩrĩa wĩ mũhũtu haha ũũ na ndũrĩ kĩndũ wĩna kĩonda, nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. Na tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ tige gũtinda ĩgĩtwĩra atĩ mũtu nĩ ũkagwa atĩ mbura yaura. Mbura nĩ yurĩte no ti andũ othe mahandĩte. Ta ithuĩ twĩ gũkũ taũni tũtikona mĩgũnda ya kũhanda, ithuĩ tũtegemagĩra indo iria ciĩ nduka-inĩ. Koguo rĩ, kũngĩcoka tuge mbura ĩno nĩ ĩgũkĩra haha ĩgũkĩra rĩ, kĩmera ningĩ kĩwage rĩ, thirikari ĩgatwĩra atĩa? Koguo twenda kuga atĩrĩrĩ, maandamano marĩa mekuo rĩ, nĩ mekwo na thayũ, na thirikari nĩ tige kwĩhũra gĩthũri andũ makiuga atĩ hĩ nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ. Nĩ thikĩrĩrie Wanjikũ acio maretha, okorwo kwĩna mũndũ ũretha gĩtĩ nĩ ethe gĩtĩ kivyake, no thirikari ĩthikĩrĩrie Wanjikũ. Na ngwĩra atongoria arĩa twĩ nao kuma gũkũ kaunti nĩ matige gũcoka gũthiaga press-inĩ kwaragĩria press-inĩ, nĩ mokage gũkũ ground magathikĩrĩria ũrĩa kũhana. Tondũ wa mbere rĩ, Raila onerwo atĩ nĩ mũũru rĩ, Raila nĩ ateithagia. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa anĩrĩra rĩ, na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩthũragwo mũmĩanĩrĩri. Na nĩkĩo rĩu rĩngĩ ũraigua ona thirikari, niĩ ndĩ mwena wa thirikari, nĩ tũrehũra gĩthũri kuga nĩ ithuĩ tũikarĩire itĩ. No rĩrĩ, Wanjikũ ũyũ rĩ, ndagĩka yake ya mũico rĩ, ekũrora ha. Tũrarĩ na ng'aragu nene mũno, andũ aingĩ mũno marakua, mifugo ĩrakua nĩ ũndũ wa kwaga mbura. Rĩu mbura nĩ yũkĩte. Haya, fertilizer nĩ tũrakĩhora nĩ tũrekĩra kũrĩa, nĩ tũgĩtwarĩte fertilizer kũrĩa mĩgũnda-inĩ. No rĩrĩ Wambui, tũkoria atĩrĩrĩ, mbembe ici cingĩgakinya hĩndĩ ya kũgethwo rĩ,
tondũ ti kĩndũ tũgwĩkĩra fertilizer ũmũthĩ tũkagetha rũciũ rĩ nĩ igũtĩka ihinda kahinda gaka keho rĩ tũgwĩka atĩa maguta namo rĩ nĩ mambatĩrĩte mũno nginya maguta ma kũruga nĩ tũrorwo na Wanjikũ wĩ gũkũ thĩ nĩ mũhũtu na nĩ ekwenda kũrorwo na njĩra ya tha rĩrĩ ti rĩrĩa twaugaga atĩ ĩhĩ atĩ anga thirikari anga kĩ thirikari onao nĩ mathiĩ thĩ mete ona andũ aya onokorwo mĩario gũthiĩ mbunge nĩ thiĩ mbunge hena mũtaratara ũrĩa wĩho mũtaratara mwega na mũtaratara ũkũrũmĩrĩrwo na njĩra njega no andũ matige kwĩhũra gĩthũri kuga nĩo maikarĩire itĩ tondũ rĩrĩ ko Gĩbakĩ nĩguo ekire rĩ Gĩbakĩ nĩ atwatha wega na kĩrĩa gĩatũmire Gĩbakĩ atwatha wega nĩ kwaga kwĩhũra gĩthũri koguo na meho nĩ matige kwĩhũra gĩthũri andũ nĩ mathikanĩrĩrie na hage na mũtaratara ũrĩa kũhũthĩrwo nĩguo Wanjikũ wĩ gũkũ thĩ ateithĩke haya nĩ ngatho mũthuri ũcio arauga nĩ ahũtu reke tũrĩkie na mũthuri ũngĩ ũrĩ haha ũkona we haha tũhe woni waku wĩgiĩ mĩrũrũngano amarĩtwa Njĩtaũ David Ndue ndĩ mũikari wa Mũrang'a na support mwena wa maandamano isipokuwa mimi sio upande wa Azimio no njuge maandamano nĩ mega no magĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no twĩke maandamano no koe gũtirĩ ũndũ tũrathondeka nĩ gũthũkia maũndũ mothe no tũngĩmeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aĩkorwo nĩ Wanjikũ tũratetera rĩ at least ũgakorwo aĩkorwo nĩ maandamano nĩ tuona umithio wa maandamano na kĩrĩa kĩratũma twandamane nĩkĩ tondũ o mũndũ wothe rĩ rĩu ti ũhoro wa thirikari kana mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ tũrĩ othe tũrĩ a Kenya na sisi wote kama wa Kenya naamini kila Mkenya kukiwa na njaa ako na njaa hakuna Mkenya ununua unga 100 na mwingine 500 sisi wote ununua unga shilingi 200 ama 300 Asante sana. Haya, andũ nĩ marandithĩka mũno gĩcimu he ndagĩka ĩmwe tunjarie na mũthuri ũyũ tondũ nĩ akinya na njĩra nĩ araigua gĩcinwo nĩ ciugo ciĩgiĩ maandamano maya twarĩrie na njĩra nguhĩ. Yes, Wambui niĩ kĩrĩa ingiuga maandamano nĩ metĩkĩrĩtio nĩ gatiba no rĩu maandamano marĩa tũrona magĩkwo rĩ matirateithia mwananchi ona hanini tondũ ũngĩrora biacara citũ nĩ gũthũka irathũka andũ akorwo mareka maandamano ta kũndũ gwĩtwo South Africa nĩwona maandamano ma South Africa nĩ maandamano ma thayũ gũtirĩ mũndũ ũhutagia indo ciene rĩu ũhoro wa mũndũ gũtuĩkaga ndena biacara yake no nĩ arathiĩ kũhutia biacara yene mauti maandamano ona hanini niĩ kĩrĩa ingĩũria andũ wananchi nĩ matige kũhũthĩrwo nĩ anene tondũ rĩrĩ weri rĩngĩ ndũrĩ na biacara nĩ wathi gũthũkia maandamano nĩ wathi gũthũkia biacara ciene rekei ona meta na maandamano tũtige gũthiĩ nĩ moke na andũ ao nĩ moke na ciana ciao maandamano tuone maandamano nĩ hara no rekei tũtige gũthũkia biacara ciene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya koguo niĩ nĩguo nguga tũtigane maandamano twake bũrũri tuhengere Ruto President Ruto chance ya gwaka bũrũri ũyũ na nĩ njũĩ nĩ agũtũrutĩra wĩra. Asante sana. Utanathiĩ ta twĩre atĩrĩrĩ President Ruto nĩ ararĩirie a Kenya mũthĩ wa Labour Day mũthenya wa ira na aroiga atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa ng'aragu ya bũrũri ũyũ kana kĩhonia gĩa thogora wa mũtu gũkorwo kĩgwa rĩ gĩtirauma shelf-inĩ ya nduka gĩgũkorwo gĩkiuma mũgũnda mũreharĩria atĩa kana mũrethagathaga atĩa ta arĩmi gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ mwakũria irio kwa ũingĩ ta rĩu mbura nĩ ĩraura nĩgetha hihi tũkiuga bei ya mũtu ũgwe rĩ tũkorwo na mbembe cia kũigana. Wambui ũtũrĩa ũĩ we Mũgĩkũyũ ithuĩ twĩhoka Ngai ũrĩa wĩ muoyo na ithuĩ twĩ mĩgũnda na nĩ tũrĩmĩte ithuĩ wĩra witũ nĩ tũrutĩte koguo otora president araugĩria atĩrĩrĩ nĩ aheanire fertilizer andũ mathi mĩgũnda ithuĩ wĩra witũ nĩ tũrutĩte no ngĩrora Wambui irio nĩ gũkũra irakũra na ndĩna matũgĩkinya mweri wa kanana ng'aragu nĩ gũkorwo ethirĩte inegene rĩrĩ rĩothe ũraigua bũrũri wa Kenya rĩa ng'aragu nĩ gũkorwo rĩrĩkĩte atĩa koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ tũrutĩte ũrĩa president atwathĩte ithuĩ nĩ twĩkĩte twetereire Ngai arute wĩra wake koguo rĩ irio na ciaga kũgwa thaa ici nĩ ikũgwa na twĩna mwĩhoko tondu arakorire bũrũri ũtarĩ kĩndũ bũrũri ũtarĩ na irio gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka ũguo arauga no ũigua akiuga nĩ mũkristiano yahoya Ngai onake nĩ ararĩ nĩguo twarĩma Ngai atũurĩrie mbura atũhe kĩmera bũrũri tũgĩe na irio maũndũ mothe nĩ makorwo magĩrĩire niĩ kĩrĩa ingĩra wananchi na Kenya harĩa othe marĩ twĩhoke Ngai na twĩhoke Ngai na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ agũtũhonia na irio nĩ ikuoneka. Thank you very much. Asante. Aya ngwĩciria gĩcimu no akĩigua mawoni matiganĩte ma aikari a kaunti ya Mũrang'a mũthuri ũcio aratwĩra atĩ andũ magwe mĩgũnda-inĩ mekĩre moko thĩ matuĩke a kũrĩma na irio nĩ igũkũra nĩ tondũ thirikari nĩ ĩkĩheanĩte fertilizer na akauga thirikari ĩno ya ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheo kanya ga gũkorwo ĩkĩruta wĩra tondũ no kahinda kanini magĩkoretwo wathani-inĩ no nĩ waigua mwaho ũyũ ũngĩ kũrĩ na athuri maroiga onao marĩ o thirikari-inĩ no nda nĩ hũtu na ng'aragu ndĩhoyagwo horo magakiuga thirikari onege
magitetaga na kuga ati muturire ni ukoretwo uri muritu thirikari oro yo ni ibatie gukorwo igitacukia makinya magutigirira ati Wanjiku ni akorwo ari na kanyamu ga gwikira nda ni tondu nda mundu muhutu ndakihekaga uhoro na kwa uguo magakiuria mirurungano kuri maramenyita mbaru na kuri mataramenyita mbaru no makauga mirurungano eno ikwo na njira ya thayo handu-ini ha muribica witu Alfred Maina kuma nja nene ya Murang'a guku nikuo tauni ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thegio Wambui wa Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Tucoke guku Nairobi hanini na ndũgamano nĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩra kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo gũtabania mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo makĩneanwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Kũringana na mwena wa Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao George Mũrangara nĩ morĩtie mwena wa Azimio kuororohia mũrũgamo wao na gwĩtĩkĩra gũcoka metha-inĩ maranĩrie. Rĩrĩ nao Azimio kũhĩtũkĩra Otiende Amolo mehĩtĩte matigũtabania mĩario ĩyo nginyagia mendekithia mao ma kweherio kwa mũmbunge Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ yo makorwo makihigio. Tuko na imani ya kwamba mazungumzo ndo yataleta suluhu ya changamoto ambazo zinatukumba. Na jambo ambalo ninataka kusema ni kwamba hatuwezi kusema kwamba tunataka mazungumzo na vile vile pia tunataka maandamano. Na maandamano na mazungumzo hayawezi kwenda pamoja. Ni lazima tuchague limoja. Sisi kama Kenya Kwanza tuna imani na mazungumzo na tumesema mazungumzo tuko tayari kuyafanya. When we resume the talks, we want to put it on the table, and this is what we want to do in the last meeting, that we agree talks proceed. But if they insist that they will be demonstrating as we talk, then it defeats the purpose. Absolutely defeats the purpose as far as we are concerned, because these talks were called for because of the ongoing demonstrations that were in the streets. So we will be emphasizing, as talks go on, there must be a suspension, there must be a cancellation of all demonstrations of whatever kind which touch on what we have on the table. That the position we had taken earlier last week remained the position on Friday, it remains the position today. And that position is really a very simple one. That we are committed to resuming talks immediately. They comply with one simple logical demand that we had placed, and that is the withdrawal of the Honorable Adan Keynan from the talks. Since we spoke to you, I know you are all aware that the Registrar of Political Parties subsequently communicated reaffirming the position that the Azimio team had taken, and that is that both the Honorable Adan Keynan and the Honorable Kosing still belong to the Azimio coalition. And therefore, to take a position as our colleagues did, that they are willing to consider withdrawing the Honorable Keynan if we also withdraw the Honorable Kosing is illogical. You cannot take our member and demand that if you remove that member, we also remove another of our own members. That is illogical. And I want the media to correct the impression you created over the weekend. The KK team did not and have not withdrawn the Honorable Adan Keynan up to now. And if anybody has communication that says so, we'd be happy to share. The communication we got, which was issued to the press, was saying that they are willing to consider on two conditions. The first condition, that we also withdraw the Honorable Kosing. And that is not a condition we can consider, for reasons we've already stated to you. But the second condition, which they averred on Friday and they've repeated today, is that they will only resume those talks if the demonstrations are called off. Now, we as a joint bipartisan team have never discussed and have never been mandated to discuss anything about the demonstration. It is not in our place to call them or to call them off. cio nĩ ciĩgiĩ mĩario na nĩgetha kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩgĩkoretwo ho na ĩrĩa ĩgĩtũmĩte maandamano maya macokererie mũthenya wa ũmũthĩ.
Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, makĩria ma andũ 59 na arĩa nĩ hamwe na ciana 33 na andũ agima 26 kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru, na ũũ nĩ thutha wa thabarĩ yao ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa mauma mathiĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mahoya gũkorwo ĩgĩthata. Kũrerĩkana atĩ thabarĩ ĩno ĩthatire na nĩ thutha wa fare ya ngari gũkorwo ĩgĩthirĩra taũni-inĩ ya Naikuru, na ndereba ũrĩa mauma nake akorwo akĩmateanĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gwethana na mũhunjia ũrĩa mekumĩte nake kuma bũrũri-inĩ wa Uganda na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Isaac. Tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũthikĩrĩrie mĩario no na ndeto ĩno ĩreyumĩria. Okay. Good morning, members of the media. My name is Ruere Simiyu, Senior Deputy County Commissioner, Nakuru East. With me, I have members of Sub-County Security Intelligence Committee and also members from Immigration Department and the Department of Refugee Affairs. Today in the morning, we woke up to something that was abnormal. We saw a movement of many people who were at our passback, and we got concerned as to where they were going. When we inquired, we realized that these were our neighbors from Uganda who did not have travel documents. And on further inquiry, we realized that they were traveling to Ethiopia in a place called Nyamatong. But you cannot travel internationally without travel documents. So we got concerned, and that is why we have them here. And of concern was that the majority of those who are traveling are children. Children are about 26 with 29 adults. So we have had a meeting. We did not arrest them. We just came to inquire what they were, their purpose for travel and where they were going. And after establishing that, we have held meetings, and we have decided that because these are our friends from our neighboring country and they do not have proper travel documents, we have decided as a committee to take them back to Uganda so that they can go get their papers processed, have their travel documents prepared, so that and they can also go and make proper arrangements of travel. For you can see what they are carrying, how they are dressed, and how the conditions they are putting the children in are not very good conditions. So that is why they should go back, prepare themselves if they want to travel, make proper arrangements for travel. Thank you. What were they going to do in Ethiopia? They are members of a church, and they are saying that they were going there for a church mission. They are going to pray to those people in Ethiopia. So we told them it's okay, that is okay, but they should go back and prepare proper documents so that whenever they are going, they want to travel, let them have proper travel documents and proper arrangements for the children so that when they travel in good condition. The children are under, I think it's between age 1 and 5. As you can see. Yes, it is a cause of concern because when you see a large number of families traveling all the way from Uganda without proper preparation, proper documentation, then you get concerned, and that is why we are taking them back. What are some of the items they have in possession? Are there some that you flagged? Most of the things they are carrying are their belongings. Ethiopia meguthiaga bũrũri wa Ethiopia gũkĩhoyanĩra. Haya, no ndeto ciĩgiĩ wĩtĩkio. Aikari itũra rĩa Antu Betwe Kĩongo gũkũ nĩ imenti ya rũgongo rĩu nĩmatetete na nĩ kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na iria ciĩyumĩrĩtie ica ikuhĩ kũrũmĩrĩra ũici wa mahiũ kuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria mariganĩtie gatagatĩ ka mũhaka wa kaunti ĩno na kaunti ya Meru na kaunti ya Isiolo. Kũringana na athuri a Julie Ncheke, honge cia ũgitĩri nĩ ciregeretie wĩra wao na ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ rĩrĩa ũici ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũhanĩka. Maya moke
ukite riri minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki acerete gicigo-ini giki aikari makienda riu thirikari gutacukia makinya ma naihenya gutigirira thayo ni wacokereria gicigo-ini kiu. Kwa mundu wa miaka 2 ni zaidi ya watu 10 na kitu wale wamepoteza maisha sababu ya wizi wa ng'ombe. Sasa ile ng'ombe imebaki na ya kiangazi, wakati ya kiangazi hakuna sasa ng'ombe tunabaki nayo sababu kila siku ng'ombe inaenda, kila siku mbuzi inaenda. Na kama wakati hata mheshimiwa aliuawa walikuwa na maafisa wa serikali lakini akauawa akiwa peke yake. Ni kama iangaliwe kabisa sababu ukiangalia hapa Kina na Kulamawe ni kama kuna serikali nyingine mbili katika serikali ya Kenya, sababu ukiangalia simu ng'ombe zetu zinaenda ni Kulamawe na Kina. Lakini iko namna gani? Lazima hata ofisa wa serikali wakifuata ng'ombe hawezi kupita Kina. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wanafanya hivyo tunawajua na tunawatafuta, tunawafahamu, hata ingawa wanatoroka wakiingia msituni, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tumewaingiza katika mkono wa serikali ili wapelekwe kwa sheria na waweze kushtakiwa, kwa sababu haya si niaba ya jamii, wamefanya kwa niaba yao. Kwa hivyo sisi tumesikitika zaidi kama kamati ya usalama, hatuko tayari kukaa na wao watu kama hao ambao wanaharibu ujirani mwema yetu. Hapa security imekuwa hapa. Kuna miaka iliyopita hapa watu wetu wameuliwa sana na watu wa Borana hapa chini ambaye tumepakana nao, na wameuliwa na njia za kiolela. Tumewahi kushika watu 7 kwa mara moja hapa na watu hao wamekufa ni kuwa hakuna security watu hao wa Borana, lakini sisi hatuwafanyie hivyo. Kitu ingine ya pili, mambo ya security, tunahitaji police station hapa hii Nangari ya patrol ya area Doleli division ndio security iwe sawa. Secondly, naomba sasa kwa sababu waziri yuko hapa siku ya leo huko chini Lororo, tunaomba tuwekewe station ya GSU ama anti theft ndio tufunge hiyo corridor na hao watu wasipate njia ya kwenda. Aya, tugithii na mbere, murugamiriri munene wa bengi ya Equity James Mwangi ni aratongoria kigamano gia 13 kia mathomo na utongoria gitaro-ini gia gatagati wa bururi na kiria kirathie na mbere thukuru-ini wa secondary wa airitu wa Kangaru. Arutwo 1280 na aria mateithikite na mubango wa Wings to Fly na aria mari thiini wa irathi cia form 2 orodomwe na form 3 ni amwe aria mari thiini wa kigamano giki. Tuthie mwe kwa mwe tondu kigamano giki ni kirathie na mbere ndagika ino. World Bank na ciingine county government miti ya mbere tukagura nino yao twamera maimenyerere nigetha tuke tugure na nitukuria andu onthe Embu county aria maina miti tafadhali me register na ward administrators nigetha tuvote kumenya andu aria maina miti either ni group kana ni andu individual tuvote kugura miti yo tuvande Embu county thie na mbere gukorwa twi ya mbere kumenyerera environment yetu kana climate yetu. So ninguria minister auge kaundu na kimiru I think I need to appreciate the efforts or the participation of eFund as an institution, the support they've given to our farmers, especially through the Upper Tana water project. And this is one of the major success stories that will continue on giving. Through this project, and everyone can be able to see for himself how the project has been able to change the lives of our people around here. We've just visited a farmer who is doing horticulture, very good vegetables, cabbage. He is doing avocado, macadamia, and others. From what they have told, the story they have told, they're really moving stories, because were it not for eFund, they will not be where they are. So where they are today. Out of eFund's participation in this project, you can be able to see how we've been able to transform and change the environment within particular area. We are seated in a forest which has been brought down, which has brought together our farmers in groups. We've grown trees, we've reclaimed
land for agriculture through this project, and where our farmers are growing food. And in my view, it's a very good idea worth remembering, and really support or thank the farmers, because through this project they are seriously contributing towards bringing down. Aya, muriro Kameme TV ne twa gitukania report iyo ya Wings to Fly kegi uhoro wigi ukuria na uhadi wa miti no kwa ndagika ino na no turagithie na mbere tugithanaga na report iyo egemaine na kuria mwena wa Embu arutwo aria marakiamukira mathomo macio tugukorwo tugikurehera report iyo thini wa mohoro maitu maria marumireire kwa ndagika ino tugukinyia hau tabarira itu ya Ndurumeni Matuuraini tucemanie ona ciehanda wega thaa 7 thini wa ikereka ria mohoro Gitau.